Amũkĩra ngeithi citũ cia mwanya mwĩroreri witũ mwende wa ceceni ĩno ya Gĩkũyũ TV. Nĩ hwainĩ ũngĩ mwega wa tarĩki 14 mweri ũyũ tũrĩ wa kanyua hũngũ, na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ ũthiĩte na mbere kwĩgecũra thĩinĩ wa ngengecwa cia ceceni ĩno yaku ya mwanya. Tuoka haha tũkũmenyithia marĩa magĩtinda makĩhũngwo nĩ njũra citũ cia wandĩki wa mohoro. Niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Sam Mũirũrĩ. Na niĩ njĩtagwo Wambui wa Wacira. No mbere ndaya, reke tũkũmenyithie matemo ma mohoro. Igoti rĩa Supreme kwambĩrĩria gũthikĩrĩria macira matatũ marĩa mambĩkĩtwo igoti-inĩ rĩrĩ makĩregana na gĩthurano kĩrĩa gĩatabanirio tarĩki 26 mweri-inĩ wa 10. Na ciana 5 cia mahatha iria ciaciarirwo mũthĩ wa kiumia gũkua ciothe. Na thĩinĩ wa mĩthako, Jeremiah Wanjara kũhotana ngerenwa ya September Player of the Month thĩinĩ wa ngucanio ciake gũkũ bũrũri-inĩ cia Kenya Premier League. Macio no mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie mwĩroreri wakwa mwende. Mũtaũri witũ na njĩra ciĩko etagwo Fresia wa Wanjikũ. Tũracokereria na macio na mangĩ maingĩ. Ĩmwe kwa ĩmwe rĩu tũtonyerere gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro ma hwainĩ wa ũmũthĩ. Macira matatũ marĩa mambĩkĩtwo igoti-inĩ rĩa Supreme gũkũ bũrũri-inĩ makĩregana na gĩthurano oro ũndũ ũmwe na maumĩrĩra ma gĩturwa gĩa president nĩ mambĩrĩirie gũthikĩrĩrio rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mawakiri a mĩena yothe ĩtatũ nĩ megwĩkinyĩtie igoti-inĩ gũcemania na majaji o ũndũ ũmwe na kũheana macokio mao mbere ya cira ũyũ ũtuithanĩtio mũthenya wa rũciũ. Three applications that we would like to hear short arguments on. After we hear those applications, we will adjourn, go to chambers and determine them, then come back in the afternoon, read the rulings on those three applications and the others, and then go with the pre-trial conference. So, Honorable AG, if you are going to introduce counsel, you may be tempted to introduce everybody, including those who are not in these applications this morning. That's why I thought that we only introduce those who are in the applications this morning. Then when we come in the afternoon, you again introduce the rest of counsel. Is that in order? It is indeed. Tũrĩ o hau ciĩgiĩ cira ũrĩa wambĩkĩtwo igoti-inĩ wa kũregana na maumĩrĩra ma gĩturwa kĩa president nĩ atĩ mawakiri a mĩena yothe ĩtatũ nĩ mauma na ihinda iritũ igoti-inĩ gũkũ makĩhoya kũrĩ jaji maongererwo kahinda ga gũkorwo makĩheana macokio mao. Wakiri ũrĩa ũrũgamĩrĩire kĩama kĩa Jubilee thĩinĩ wa cira ũyũ nĩ akũrĩtie acirithania kũmũhe kahinda ka ndagĩka 30 nĩguo akorwo akĩheana macokio make handũ ha ndagĩka 10 ta ũrĩa mũcirithania David Maraga egũkoretwo akĩamũra. We require adequate time, my lord, to argue this scrutiny. What do you consider adequate time? Yes, my lord, I don't want to sound out. 30 minutes will be fine. 30 minutes. 30 minutes for each? Yes, yes, that. I don't know how long they will require. They may require less than myself. But for the third respondent, 30 minutes, my lord. Mister Ahmed Nasir and Mr. Ndubi, this is the problem counsel put us in. Ideally, Mr. Ndubi, you should have filed this application along with the petition, or a day after you filed the petition. Tũgĩthiĩ na mbere tũrore ndeto ya kĩeha na nĩ ciana 5 cia mahatha iria ciaciarirwo mũthĩ wa kiumia thibitarĩ-inĩ ya Matata kũrĩa mwena wa Oyugis. Rĩu ciana ici nĩ irĩkĩtie gũkua ciothe. 2 cia ciana ici ciahurũkire mũthenya wa kiumia thutha wacio gũciarwo, nacio ingĩ 3 ikuĩrĩire thibitarĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa Kisii Referral kũrĩa cikwamũkagĩra ũrigitani. Mwandĩki witũ wa mohoro nĩwe Wanjirũ wa Mwaura arĩ na riboti ĩno. Ciana 2 iria iratigarĩte irĩ muoyo harĩ ciana 5 iria ciaciarirwo mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru kaunti-inĩ ya Homa Bay nĩ ihurũkire kĩroko kĩa ũmũthĩ irĩ thibitarĩ-inĩ wa Referral wa Gĩthii kũrĩa ciramũkagĩra ũrigiti. 2 cia ciana ici ciakuire ndagĩka nini tu thutha wa gũciarwo, kũrĩa nakuo ũmwe akuire kiumia ũtukũ nao acio angĩ makua thinacara cia kĩroko kĩa ũmũthĩ, kũrĩa nakuo nyina arathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thĩinĩ Thĩinĩ wa thibitarĩ oro ũcio wa Gĩthii. Kũringana na matron wa thibitarĩ ũyũ Florence Ogero, nĩ atĩ ikuũ cia ciana ici icũngĩrĩirio nĩ gũkorwo marĩ na mũrimũ wa pneumonia na mathĩna mangĩ marĩa makoragwo makĩnyita ciana ciarĩkia gũciarwo, kũrĩa ongereire kuga atĩ nyina ũrĩa wĩtagwo Jacinta Ochieng aya gũkorwo ndakorirwo agĩthiĩ kiriniki ciake ciothe. Nyina wa ciana ici ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 30 nĩ augĩte ciana ici aciciarire itarĩ na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire wa kiro 3.5, kuona atĩ marĩ na kiro 1.5 o mwana, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũrakorirwo ũkĩiga ũgima wao wa mwĩrĩ hatĩka-inĩ. Oho nĩeyũmĩrĩirie na kuga atĩ aroya ũndũ ũyũ ũrĩ ta mũbango wa Ngai. Gĩkũyũ hwaĩ-inĩ, njĩtagwo Wanjirũ wa Mwaũra. Nĩ thengio Wanjirũ wa Mwaũra nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na Wambũi ngakĩhoka aciari a ciana icio nĩ megũkorwo makĩgĩa na ũmĩrĩru, gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta mũciari gũkorwo akĩũrwo nĩ mwana wake, na nĩ wakĩigua ici nĩ ciana 5. Tũgĩthiĩ na mbere na gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro ma hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ atĩ indo cia mabirioni ma mbeca nĩ ihĩire na gũtuĩka mũhu rũcinĩ rwa ũmũthĩ cukuru-inĩ wa Michuki Technical Training Institute, kũrĩa nyũmba ĩmwe ya gũkoma ya arũme ĩnyitire mwaki o rĩrĩ arutwo oro ũndũ ũmwe na arutani thĩinĩ wa cukuru ũyũ makiuma mĩhang'o-inĩ ya mahoya mbere ya gũikarĩra kĩgeranio kĩao kĩa mwaka. Mahoya macio mathararirio nĩ mbu ĩrĩa ĩiguĩkanire ĩkiuma na nja, na kũrĩa aruti wĩra aya oro ũndũ ũmwe na arutwo maumire nja na gũtũngwo nĩ ndogo nene ĩkiuma nyũmba-inĩ ĩno ya gũkoma. Wanjirũ wa Gũco nĩ mwandĩki witũ wa mohoro nena riboti ĩno. Indo cia mũigana wa mbeca itoĩkaine nĩ irathũkangirio nĩ mwaki thukuru-inĩ wa Michuki Technical Training Institute nyũmba-inĩ ĩmwe ya toro ya imwana. Kũrerĩkana atĩ arutwo na arutani mararĩ mahoya-inĩ rĩrĩa maraiguire mbu kuma kũrĩ ehĩtũkĩri. Arutwo a thukuru ũyũ nĩ marageririe kũhũrana na mwaki ũcio, na thutha ũcio gĩkundi gĩa kũhũrana na mwaki kuma Murang'a kĩroka kũmateithĩrĩria kũhoria mwaki ũcio. Akĩaria thutha wa mũtino ũyũ wa mwaki, mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ John Ndirangu nĩaugĩte atĩ nĩ ũndũ wa kĩeha kuona mũtino ũcio wa mwaki ũgĩũka magĩtabania mahoya. Nĩongereire atĩ gũtirĩ indo ciratharirwo kumana na mũtino ũcio. Oho Ndirangu nĩaugĩte atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũraguraririo nĩ mũtino ũcio. Tũrĩ mahoya-inĩ na mũtungatĩri ũgwĩtwo Reverend Denny Ndegwa, twaigua arutwo makiuga mbu mwena wa kĩanda, tũkiuma twakora kwĩna ndogo nĩ hostel ĩrahĩa. Twatigania mahoya twathiĩ kũhoria hostel. Tũtinathara kĩndũ thĩinĩ wa hostel, no gũtirĩ mũrutwo ona ũmwe wagĩa na nguraro na gũtirĩ mũrutwo ona ũmwe watihio. Coordinator wa Kangema Mr. Kuria Thoita nĩaugĩte atĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ gũtigĩrĩra hosteli ĩngĩ nĩ yakwo mbere ya Januari mwaka twerekeire. Thirikari ya county government kũgerera Mwangi wa Iria gavana witũ nĩ tũkũgeria kũnyitana na institution ĩno ya Kangema, na nĩgetha to make sure arutwo magĩcoka January nĩ twathondeka dormitory ĩyo ĩhĩire, kana nĩ twagĩa na input itũ, na nĩgetha dormitory ĩyo ĩhĩire ĩhote gũkorwo ĩkĩhũthĩka. Ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere gũtabanio nĩguo kũmenyekane kĩhumo kĩa mwaki ũcio. Gĩkũyũ hwaĩ-inĩ, niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Gũco. Nĩ thengio Wanjirũ wa Gũco nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na nĩwe gũtũma twambe tũikĩrie ro hanini tũguthũke matuka-inĩ, twambe tũrĩhe mbirũ, ndũgagĩcembie mwĩroreri wakwa mwende, tũgũcokereria na gĩkũnjo kĩngĩ kĩa mohoro. Ndũgathiĩ haraya.